Kamuigi Together Daura Magadeti Thaisho gwanetha mwega tigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 14 mweri-ini wa gatano tumulike nigetha tuone ni mariku me ngatheti-ini rucini ruru ndi na ngatheti ithatu na ngiambiriria na kumulika ni mariku mahetwo ritu karatathi-ini ka mbere ka ngatheti ici ciothe ithatu. Ngatheti ya The Standard name the abductors ni President William Ruto rero andu ni makoretwo makiaria na mathugutani undu wa miario ria President araritie. President William Ruto ni aronanitie akiaria muthenya wa iyo ati ni aramenyaga wega maundu maria makoretwo magithie na mbere megie unyitani wa migwate na President akonania ni ta akoretwo akimenya aria makoretwo magika cieko ici cia unyitani wa migwate tondu ni aroigite ati andu aria othe manyititwo migwate riu ni marekereirio nigetha meinukire no a Kenya kaundu gaka matirakoya oro uguo makamwira riu agikorwo ni wa menyaga ni ari kumanyitana migwate ni wega o magwete no coke utaririe kana andu aya nyitania migwate na aria mekite mauru maria mangi mothe moikaine kana megwikorwo magitacukirio makinya maria magiriire ma watho. Kenya ni bururi wa watho. Kenya ti bururi oro uguo tagithaka ati mundu no eke maundu maria mangioneka matari ma watho acoke athii oro uguo. Ngatheti ino ni ratariria maundu macio mothe. Ngatheti ya Daily Nation revealed the path to senior high schools. Ngatheti ni ratariria uria arutwo megwikorwo magithathaurania na uria meguthuranio nigetha makorwo makiingira senior school. Ririkane kirathi kia mbere kia junior secondary gigukorwo gigika kigeranio muthia wa mwaka uyu nigetha arutwo mathathauranio makorwo makiingira senior school. No ririkane ha megwikorwo magicagurira gukorwo mena pathways ithatu. Ngatheti ni ratariria maundu maya mothe ni mageka kigeranio kinene no muno ha ni megwikorwo mena kanya na ni kwambiriria kiumia turorete ga guthura thukuru na thukuru iria megukorwo magithurania kuria mangithie na mbere na mathomo mao ni thukuru 12 oho ha ne kuga negwikorwo na mugayanio mwero wa mathukuru tha icio go wiguaga ni kuri thukuru iria citagwo national ni kuri extra county no maundu maya mahota gugicenjia tondu hihi maundu ni maroneka makirimeru thiini wa mutaratara uria twinaguo wa githomo. Ngatheti ya People Daily ngatheti no rega where rich spend their money kuria itonga na andu aria metagwo itanga makoragwo magitwara mbeca ciao. Andu aria gitungiuga kawaida no gukaya marakaya ni undu wa maundu aria mathiite na mbere na kurituha no ni kuri andu aria matarakigwa rukihacika ni kuri andu aria maraigwa maundu mao no marathie na mbere gukorwo me sawa. Aya ni andu aria metagwo high net worth, andu aria makorwo na mbeca nyingi mbeca ciao matwaraga kuna mararoria ku. Ngatheti ya People Daily ni ratariria maundu maya mothe no aya ni andu mambiririe nginya kurora mieke iria ikuo nja wa bururi wa Kenya. Ni andu raigwa hihi ni matwarite mbeca maundu-ini megie wenji wa mahiga ma goro nja wa bururi wa Kenya. Maundu mangi maingi maria ngatheti ya People Daily inagitariria no macio me ngatheti-ini reke nyambiririe ni kurikiria ndeto tori irataririo ni ngatheti ya The Standard. Kiundu giki kigie unyitani wa migwate kiundu gikohetie andu bururi-ini wa Kenya. Ngatheti ya The Standard. Thirikari ya President William Ruto ni twire yukiriirwo neka murikwo muno ni undu wa njuragano na maundu megie unyitani wa migwate na maya ne kuratuika ni maundu maroneka ni maratindika thirikari muno tondu ni maragwetetwo kana ni makoretwo makigwetwo ona hindi ciothe Kenya yagenerwo ni mugeni mutiiku wa kuma na nja. Kiumia giki o ringi President William Ruto ni arekorete agitetera hindi ino aretetagira President wa Finland witagwo Alexander Stubb ni hindi arakoretwo icera-ini bururi wa Kenya na President agetikira koiga ni ma thirikari yake ni ikoretwo ikinyita andu migwate gaka ni kaundu karia karia yumiririe miario-ini yake na oringi akoiga ati maundu macio riu ni makinya muthia na njira nguhine ta President aroiga ni ma thirikari ni ikoretwo igitabania ciiko ici no akoiga ati riu ningi maundu maya ni makinya muthia maundu maya matigakorwo magikika ringi. Ni hinya gwitikia President tondu ona akiigira oigite maundu ma njuragano maundu ma andu kunyitwo migwate na maundu matari ma urumiriri wa watho ati maundu macio matikoneka ringi no riboti ni ikoretwo ikiuga ati ni hindi maundu maya mathiite na mbere na kwihiriria. President Ruto akiaria muthenya wa iyo mbere ya President wa bururi wa Finland ni aroigite ati andu aria othe manyititwo migwate riu ni marekereirio nigetha macoke micini yao na ni marikitie gucoka micini yao. President oho agicokia ciuria ciandikia mohoro akoiga ati ni arutite watho na akoiga arutite watho murumu nigetha maundu macio matikanonekane ringi na matikanecokere. We President wa Finland akiaria ni aroigite ati democracy no nginya igitirwo na no nginya democracy ikorwo ikirerwo wega na koiga ati we ni mwitikia wa uhoro wigie urumiriri wa watho na maundu megie ugitiri wa ihoto cia umundu na koiga ati maya ni maundu mararitia keheri-ini na President William Ruto na koiga ati ni arehoka ona President William Ruto to miario maya ni maundu ona aketikitie na ngoro yake no President Ruto ni agiukireirwo muno ni undu wa miario no yake tondu muno miario yake yukite o hindi ya report ya UN yugite Kenya ni kuracokwo kana ni tucoketio mahinda
mahinda-inĩ marĩa tũngiuga nĩ mahinda ma nduma, mahinda marĩa andũ mahehejagwo nĩ ũndũ wa kuonwo mena woni tofauti. Maya nĩ maũndũ mathiĩte na mbere na kũmũrĩkithia bũrũri wa Kenya na njĩra ĩtagĩrĩire. Kiumia na tigithiru kuma BBC yarekereirie documentary ĩrĩa yonanĩtie atĩ ũrĩa arũrũngani mahũrĩrĩirio marithathi na angĩ magĩcoka kũragwo na kũnyitwo mĩgwate. Na documentary ĩno nĩ yonanirie atĩ nginya abithaa kĩnjeci marĩ amwe arĩa macokire kuonereria andũ mĩcinga na magĩcoka kũmũratha. Umwe wa arĩa marĩkĩtie gũkĩrĩra na magũkũmithia mĩario ĩno ya President William Ruto nĩ David Maraga ũrĩa warĩ Chief Justice, na akoiga President kwaria ũhoro wa andũ kũnyitwo mĩgwate atĩ andũ aya nĩ mareketwo nĩgetha macoke kwao, na President ona akĩaria ũguo ndaracũnga mũhera nĩ ũndũ wa maganu maya meronania nĩ mekĩtwo nĩ thirikari. Maraga aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ President William Ruto nĩ athirĩtwo biũ nĩ ngoro ĩrĩa ĩtagwo ngoro ya o mũndũ. Maraga nĩ aroiga ti kũigana ũguo President oigĩte tondũ andũ amwe kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana na akaheana mũhiano na mwanake wĩtagwo Brian Odhiambo ũrĩa ũtarĩ wonekana kuma hĩndĩ ĩrĩa anyitirwo mĩgwate. Odhiambo anyitirwo mĩgwate mĩeri ĩna mĩhĩtũku na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana. Oho Maraga nĩ aroiga nĩ kũrĩ andũ angĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magacoka kũragwo. Nĩ arenda President agĩtarĩrie na arĩa makuire wagwatia tondũ aya angĩ manyitĩtwo mĩgwate nĩ marekirwo na magĩcoka kwao, no arĩa magĩkuire twagĩrĩirwo gũcira cira ũhana atĩ. Maraga nĩ aroiga atĩ mĩario ya William Ruto gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ruo rũnene mũno kwanja kũrĩ aciari arĩa marathiĩ na mbere na gwetha ciana ciao tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa cianyitirwo mĩgwate matirĩ maciona, na ningĩ no ruo rwa gũtheca ngoro kũrĩ aciari arĩa matarĩ maragiria maitho mao matirĩ maraniara maithori kuma hĩndĩ ĩrĩa mathikire ciana ciao tondũ ciana ciao cianyitwo mĩgwate ciacokire kũhehenjwo na igĩcoka kũraga ngo. Kiumia gĩthiru Maraga nĩ arugũrĩtie riboti, neno nĩ riboti ĩronanagia ũrĩa borithi makoretwo makĩũraga na ũrĩa moragĩte andũ, na riboti ĩno ĩkonania atĩ andũ igana rĩmwe rĩana nĩo moragĩtwo nĩ borithi na andũ angĩ ta 55 matioĩkaine kũrĩa magĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate. Maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ makoretwo mekuo, no maũndũ maya nĩ maroneka nĩ mehĩrĩirie kuma mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku. Hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩraringana na hĩndĩ ĩrĩa Akenya mokĩrĩire maũndũ marĩa mendekithagio thĩinĩ wa Finance Bill. Martha Karua nake no okĩrĩire mĩario ya William Ruto na akoiga President nĩ gwĩtĩkĩra etĩkĩrĩte mahĩtia maya ma ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ, na maya ti mahĩtia mahũthũ, maya nĩ mahĩtia marikĩru. No Karua nĩ aroiga atĩ tondũ President nĩ anoneka ndeto ici ciothe cia ũnyitani wa mĩgwate nĩ agĩciũĩ, nĩ wega ona ũhoro wa njũragano rĩu agĩtĩkĩra nĩ maũndũ makoretwo magĩtabanio nĩ thirikari, na oho William Ruto acoke oige rĩrĩa oragani a gĩthirikari magacoka gũtuĩka nĩ mekwĩrwo makinya ma kĩwatho. Mũnene wa rũhonge rwĩtagwo Global Risk wĩtagwo Chris Otieno nake nĩ aroiga mĩario ya William Ruto nĩ mĩario ya kũhahũra andũ, nĩ mĩario ya gũtua ndũnda na nĩ mĩario ya guoya, na mũno akoiga atĩ gĩkĩ no gĩconoko kĩngĩ tondũ ĩno nĩ mĩario ĩraragio mbere ya President wa bũrũri ũĩkaine nĩ bũrũri ũgitagĩra ihoto cia ũmũndũ, bũrũri wa Finland. Finland nĩ bũrũri ũĩkaine wega maũndũ-inĩ ma ũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ, na Otieno nĩ aroiga maũndũ ma njũragano nĩ hĩndĩ mehĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya, na maya nĩ maũndũ marĩa riboti ikoretwo ikiuga atĩ nĩ makinyĩte gĩkĩro gĩtarĩ gĩakinywo mbere, na maũndũ maya makoneka nĩ maũndũ marathiĩ na mbere kwagagia andũ nginyagia muthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ macio mothe ma mĩario ya President William Ruto gũkĩrĩrwo makarikĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. President akĩaria mũthenya wa iyo nĩ ta gwĩtĩkĩra etĩkĩrire nĩ ma thirikari yake nĩ ĩkoretwo ĩgĩka ciĩko ici itarĩ cia kĩwatho cia kũnyita andũ mĩgwate gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu maitho mothe marorete ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua rĩrĩa bangĩte gũkorwo akĩrugũria kĩama gĩake kĩerũ. Maũndũ mothe maronania atĩ kĩama gĩkĩ gĩgakorwo gĩkĩrugũrio mũthenya wa rũciũ. Gachagua na Aruna ake kũratuĩka mũthenya wa ira rĩothe maratindĩra mũcemanio na maratindĩra mũcemanio makĩbanga kĩrugũrio gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ, na mũno kũratuĩka kĩrĩa marakoragwo makĩrikĩria mũthenya wa ira nĩ ũhoro wa abithaa na nĩ arĩa megũkorwo makĩheo iturwa itiganĩte thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩerũ. Ndeto kinyĩte rutĩtwo no ndũmĩrĩri ĩroiga atĩ kĩama gĩkĩ gĩa Gachagua gĩgwĩtwo DCP kana Democracy for Citizens Party, na atĩ kĩama gĩkĩ kĩandĩkithirio February 3. Rũri rwa kĩama gĩkĩ nĩguo kũgũtũinĩ ta ũrĩa mũndũ ekaga hĩndĩ ĩrĩa arathikĩrĩria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrageria kuonania atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩrenda gũka gũthikĩrĩria wendi wa mũingĩ. Slogan yao nĩ kazi na haki. Rĩu ona kũratuĩka no tũkwĩre members amwe arĩa megũkorwo rũhonge-inĩ rũnene rwa kĩama gĩkĩ. Hena marĩtwa maheanĩtwo, hena Thomas Ratemo, Ado Yebo, mũndũ ũretwo Mabli Owino, Hussein Athman, Rora Jerry, Abdi Fatah Abdullahi, hena Joy Gatugi, Jeremiah Mung'eri, Joel Sang, John Maraga na angĩ aingĩ arĩa maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gachagua
Gatheti ne rengane da gwikirira kiama giki giake kana nenda gugikira hinya na gikiri urugari nigetha agagicoka kugia na ngwataniro na ciama iria ingi iria magaikorwo makinyitana nacio mwena wa mungethaniro makigeria gukorwo makigatithia President William Ruto na ciama iria cironeka cigithondeka ngwataniro teno. Hena kiama kia Wiper, hena kiama kia PLP, gikiri kiama kia Martha Karua, hena kiama kia DAP Kenya o hamwe na Fred Matiang'i. No kwa hinda riri Fred Matiang'i ndoikaine wega kiama kiria hihi agoka nakio tondu muhuhu omwe ni ukoretwo okiuga hihi no agikorwo kiama kia Jubilee. Muno Gachagua ni abangite uria kiama giki giakiona gigi gibũrũri gigwikorwo na uge munene gicigo-ini kia Mount Kenya. No hihi ni undu wa umenyo uyu ngatheti ino raiga Deputy President Kithure Kindiki ni ahurite kambi gicigo-ini kia Mount Kenya. Guku ni kuria Kindiki akoretwo agitongoria mibango iria makoretwo menayo ya muriungo iretwo ya empowerment. Kindiki oho ni ageire Gachagua kiene na koiga Gachagua gutire uge oro no mwene guo gicigo-ini kia Mount Kenya na kaiga ati Gachagua ni kugeria rageria kumenderia guoya na ne guoya hatari. Muthenya wa ira Kindiki ni aroigite ati we nio siasa wega na ni acio gukira Gachagua na koiga ati ni guthimira mathimeire tondu ni maramenya ihinda riri ti ihinda ria siasa no ati marahuka mambiriria siasa ati Gachagua ni kura kora kufukufu ni undu uria konio ngangere bute. No Kindiki ona akiuga ati matirenda guthaka siasa kwa hinda riri ni akoretwo agitwika ni icigo cia Mount Kenya kundu athiete Kiambu hakuhi oro muthenya na no athiete county ingi ni athiete Nyeri ni athiete Nyandarua agathie nginya kuria Murang'a na goko guothe akoretwo akihura siasa akoretwo akihurira President William Ruto marebe. No Gachagua we akihaririria kuruguria kiama giki giake kieru muthenya wa rucio andu angita Moses Kuria ni kuroneka ona ni mambiriirie kwarahura ciama ciao. Moses Kuria ni ararahura kiama giake gitagwo gia CCK kana chama cha kazi na Kuria koiga ati kiama giki giake nigigakorwo gikirugamia andu hindi no gugwikorwo gukire na ithurano nini by election ile cigukorwo cigiuka. Kuria roiga chama cha kazi nigigakorwo gikirugamia andu. No Moses Kuria uririkania leo thirikari ni Kuria ni mutari munene wa President William Ruto maundu ma kiuchumi na kiama giki kia Moses Kuria ni kiama kimwe kuramenyekana ati President William Ruto ni agakihuthira gicigo-ini kia Mount Kenya thengia wa kiama kia UDA tondu hihi andu gicigo-ini kia Mount Kenya no makorwo ni mathengereire kiama kia UDA koguo kiama ta kia CCK kia Moses Kuria ni kiama President William Ruto agagikorwo akihuthira gukorwo akiingira gicigo-ini kia Mount Kenya. Maundu maya kuratwika ona nimo magagikwo kana maundu maya magekirwo hinya ni uge wa Moses Kuria. Kuria ni aroiga ati no marathie na mbere na mibango ya mwaka wa 2027 na koiga CCK ni igwikorwo ivagite ni undu wa ithurano icio cia mwaka ucio. CCK mwaka wa 2022 ni yandikite marua kuri registrar wa ciama cia giuteti na maya ni marua mandikitwo ati CCK ni irenda kumerio ni kiama kia UDA no ndungi thirikari ireka no yo ni undu wa gutinia Gachagua meri ni kugucia aru nake. Gatheti ni noiga maya ni maundu mareko nigetha Gachagua atigwario wiki kiheri kiaru nake kuratwika ni magucitio kuratwika maragucio o kahora nake no maragucio nginyagia muthenya wa umuthi na ndeto ni noiga ati MP ta wa Kandara uria wonekage mwena wa Gachagua ni areketie kuhutata o ndume na MP wa Githunguri Gathoni wa Mucomba acio othe ni andu maroneka ni mahutatire Gachagua na hihi noko ino ni mibango ria rathi na mbere na kubangwo ni thirikari. Uguo siasa ni hindi ciambia kwiyambika wega siasa ni iguthakwo na njira nene. Gatheti iroiga ni cuthiriirie muno maundu ria magaikorwo magithie muthenya wa rucio angikorwo nima Gachagua niguo agaikorwo akiruguria kiama giki giake. Ngithie na mbere na maria me gatheti-ini ya The Standard. Riu bunge ni hingurire Kenya mweke wa kuruta mawoni mao megie mutaratara wa kiwatho wa finance bill. Muingi ni kuratwika ni uhetwo nginyagia mweri 27 mweri uyu nigetha makorwo magitwara mawoni mandike ni mawoni mandikite ti utware mawoni na kanua mawoni mandikitwo na mawoni maya maratwarwo kuri kamiti kana ni wa bunge na ni urerwo ati no matwarire we mwenyewe ni hand delivery utware mawoni maku o mandikite maratathi macio wandikite ukamaneana na moko maku we mwenyewe kuri kana ni wa bunge kana kuri kamiti ya bunge iria iraroboya maundu ta maya uguo. Andu kuratwika ni metirire na hiki muno kuona ni mariko me thiini wa finance bill no ni kuratwika ati garama ya muturire o ringi ni kuoneka ni guthie iguru tondu indo imwe iria irari zero rated ni ciehereirio uriiri ucio na indo ta iria ithondekaga ndawa kuratwika indo icio ni cieheretio hari indo iria cikoragwo ci zero rated irio cia mahiu indo ta nduthi maundu maya mothe mahota gutuma ndawa na irio cia mahiu ikorwo ikigia goro na finance bill ya mwaka mwetũku ni yarehire wari mwari na mwingi no aitikite barabara-ini we na mateta maya ni maundu maria macokire guthuka muno nikio ha thirikari ni irageria kwibanga nigetha ndigeke maundu maria mangiuka kwamburura muingi no mwena uyu ungi thirikari no iragibatara mbeca koguo andu ni macuthiriirie kuona ni maundu mariku megwikorwo makigathikwo thiini wa mutaratara uyu.
wa finance bill na githie na mbere na maria megatheti-inĩ ĩno. Rĩu ndeto nĩ ĩno nĩ atĩ Attorney General wa tene Justin Muturi atete kũbutwo abutirwo wĩra atĩ nĩwe watigire wĩra na njĩra ya kũresign. Kwĩna cira igoti-inĩ wa gũkĩrĩra kũbutwo kwa Muturi ta Attorney General, na hĩndĩ ĩyo nĩguo kũracokire kũrutwo irũa rĩrĩa Muturi kũratuĩka aneanĩte rĩa kũresign, na rĩrĩ nĩ irũa kũratuĩka atĩ Muturi nĩ aroneka nĩ ekĩrĩte kĩara gĩake, nĩ ekĩrĩte signature yake. President William Ruto we nĩ oigĩte kabere atĩ nĩwe wabutĩte Muturi wĩra ta Attorney General, na igatie kana hĩndĩ ĩyo nĩ oigĩte atĩ Muturi amũbutĩte wĩra tondũ Muturi gũtirĩ ũndũ ahotaga oro no mwe gwĩka wabici-inĩ ĩno ya Attorney General. Marũa maya ma kũresign kwa Muturi gũkoneka atĩ marĩ ma July 11, 2024, na maya nĩ marũa makĩandĩkĩirwo President William Ruto. President nake gũkoneka atĩ amũkĩrĩte marũa macio ma kũresign o thikũ oro ĩyo kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga atĩ igoti nĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩgĩathana na kuuga atĩ Muturi kũrutwo wabici-inĩ ya Attorney General ĩgakati kaũndũ karingaine na watho, na nĩkĩo thirikari nayo ĩgĩthiĩ na mbere na gwĩtetera ĩkoiga Muturi ndabutirwo nĩwe watigire wĩra na njĩra ya kũresign, na kana nĩ mũnene wa wabici ya President wĩtagwo Arthur Asia akoiga atĩ ona nĩkĩo Muturi atarĩ arũgama kuuga nĩ wĩra abutirwo mũno Muturi atĩ a resign no rĩa acokire kwamũrwo gũtuĩka minister wa ũtungata wa mũingĩ. Haha minister wa ũtungata wa mũingĩ nĩho atĩ agĩcokire kũbutirwo, no Attorney General atĩ nĩwe watigĩte wĩra na njĩra ya kwĩyendera. Ngerekia na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu Deputy Governor wa Homa Bay etagwo Yugi Magwanga nĩ aroiga atĩ mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ thutha wa ndathũkanĩrio ya mĩcinga na arangĩri yake. Aya nĩ arĩa mararathũkanagĩria mĩcinga na mĩkora ĩrĩa ĩrarĩ na matharaita, na nĩ kũratuĩka ĩno nĩ mĩkora ĩramumĩte thutha. Ũyũ nĩ ũndũ ũrekĩkire kana wekĩkire mũthenya wa Sunday ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa mĩkora ĩrĩa ĩrerĩkana atĩ nĩ ya kũrĩhwo yageretie kũmũtharĩkĩra. Magwanga ũyũ nĩ gũcokaga mũciĩ kwao kũrĩa Kasipul constituency kũrĩa MP aroragĩrwo, na acokaga mũciĩ kwao kĩndũ ta thaa ithatũ cia ũtukũ, na hĩndĩ ĩyo nĩguo acokire kũgĩa na ũmenyo atĩ nĩoimĩtwo thutha nĩ andũ arĩa acokire kũmenya nĩ mĩkora, na tondũ kũratuĩka ndakinyĩte gwake arĩ o haraya nĩrĩo abangire akĩona acenjie njĩra yarĩ inũkĩro nĩgetha mĩkora ndĩkamume na thutha, na nĩgetha acoke akinye gwake akĩhũthĩra njĩra ĩngĩ. Nĩ agĩkinyire gwake, no hĩndĩ ĩno abangĩte maũndũ maya nĩ erire abitha ake a ũrangĩri o matigacenjie njĩra, mathiĩ na njĩra o ĩrĩa mekũgeraga nĩgetha mĩkora ndĩgacoke kũmenya nĩ acenjia njĩra. Na aya magerire njĩra ĩno ya mbere kũratuĩka nĩo macokire gũcemania na mĩkora ĩrĩa yarĩ na mĩcinga. Mĩkora ĩno yona ngari ya Deputy Governor kũratuĩka nĩguo yacokire kũmĩrathũkĩria rithathi, no na arangĩri yake magĩcoka kũruta mĩcinga yao na makĩrathũkia na mĩkora hĩndĩ ĩyo nĩguo yacokire gwĩthara. Rĩu Deputy Governor nĩ aroiga kwĩna mũbango wa kũmũgera ngero, na akoiga atĩ ona nĩ erĩga kũrutĩrwo mĩkana ciumia igĩrĩ hĩtũku, na aroiga gaka nĩ kaũndũ ahũthĩtie, no rĩu nĩ arona gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo kĩũndũ kĩa ũgwati tondũ ona MP wa gũkũ kwao Kasipul atĩ onake nĩ oragĩtwo. Aroiga hĩndĩ ĩno MP wa gũkũ kwao aroragirwo nĩguo aracokire kũmenya gĩkĩ ti kĩũndũ oroguo, ti kĩũndũ gĩa itherũ. Haha hena ũgwati. Nĩ ngũcoka nĩgetha tũmũrĩke marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria. Haya, ndakorwo ndakwĩra ũhoro wa Informed Systems na ndakwĩra maũndũ ma ũgitĩri. Ndakwĩra maragwĩkĩra rũgiri rwa thitima. Rũu nĩ rũgiri rũtarĩ hora oli tondũ rũgiri rũrũ rũrahũthĩra thitima na rũkahũthĩra solar. No reke twambe twarie ũhoro wa solar tondũ maũndũ ma mbeca nĩ maũndũ mathĩnĩtie andũ mũno, no gũkorwo nĩ ũrarora bills ciaku cia thitima ũkarora ũkona mbeca ciothe nĩ irathira haha. Informed Systems Limited mena solar power backup o ũndũmwe na matawa ma kũhũthĩra solar. Solar lights cia Informed Systems Limited nĩ cia hinya na cikaraga o nĩ nginya rũcinĩ tondũ cikoragwo na lithium inbuilt batteries, na Informed Systems Limited mena automatic gate solutions. Nĩ ũkonaga hĩndĩ ĩrĩa ũrainũka na andũ aingĩ manakorwo kĩhingo-inĩ makĩgeria kwĩhingũrĩra umire ngari nĩgetha ũhingũre kĩhingo. Haha andũ aingĩ manacemania na ũgwati, no hĩndĩ ĩrĩa wĩna gate automatic ũgĩkinya haku no kũhinya ũhinyaga gate ĩkehingũra. Nĩ marakũrehera maũndũ maya mothe na Informed Systems Limited. Oho mena CCTV cia gĩkĩro kĩa igũrũ na mena mĩthemba mĩingĩ ya kamera iria irahũthĩra solar, na kamera iria gwĩkĩrĩrwo gwaku nĩ kamera ona wĩ wĩra-inĩ kana wĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũrĩhotaga kũmũrĩka ũkona gwaku ũrĩa gũikaire. Angĩkorwo wĩ mũtumia na nĩ wandĩkĩte mũndũ wa wĩra nĩ ũrenda kũmenya mwana waku ararorwo na njĩra ĩhana atĩa, kamera ici no kũingĩra ũrĩingĩraga ũkamũrĩka ũkona ũrĩa gũikaire, na ũririkane ndĩngĩhora tondũ nĩ kamera ĩrahũthĩra thitima na ĩgacoka ĩkahũthĩra solar. Namba yao ya thimũ nĩ 0793 000
0793 000 Thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kwenda kumenyithia ene ng'undu na buroti aria matarihite marihi ma tiri ati ni maraheana 100% waiver hari ndoco na marihi maria matari marihe. Marihi maku ni mekuhotithia thirikari ya Kiambu gukinyaniria motungata kuri muingi ta irathi cia ECDE 312 iria ndekie, mathibitari ma level 4 matandatu na level 3 26, dawa na mashini cia thibitari, matawa ma solar, mabarabara na mbeu cia kuhanda. Kuriha cerera muthubari kuria ng'undu yaku iri na maratathi maku na rithiti ya mwisho kuriha. Kuheo waiver no nginya mundu arikie kurihira ng'undu kigina kiria atariheire ihinda-ini riri ria waiver. Na ririkana waiver ino irathira tariki 30 mweri uyu. Marihi ni kuri Cooperative Bank Kiambu account 011-037-154-35001. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Hihi we murimi wa nyanya na waru na ni urathinika ni mimera yaku kuhia ni ba, kambuni ya Corteva Agriscience ni makureheire kihonia gigikiro kia iguru kiria ni Zovec Encantia 330 SE. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya kamemeka yuka muingi. Aya, no gukuririkania we muhuri wa biashara tevegi ya NCBA ni mucio wa Asset Finance we urenda mbeca nigetha ugure ngari ya wira ikira kuria kwa NCBA ni vinashara na ndagika 57 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikiro kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Masherere campus ni ciota Roiro kurigania na fegi ya Equity, Lemuru kungethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK, Naikurude Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiambu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720-160640. Deakin College Training Beyond Ovia. Kameme keukamuigi tugethathaura magatheti. Haya, gerekereria na maria me gatheti-ini ya Daily Nation maundu megi mutaratara wa githomo. Gatheti-ini rega mutaratara wa uria arutwo makiria ma milioni imwe makoima junior secondary guthie senior school mwaka ukite. Maya ni maundu megwikorwo makiambiriria kuna kiumia giukite tondu hindi yo arutwo ni magakorwo magicagurania thukuru 12 kuringana na pathways iria megwikorwo magicagurira. Ministry ya githomo ni tangathite kana ni gitanyitwo gukorwo ikiruta mubangano wa mathukuru mweru thenge wa mubangano uria ukoragwo wi wa muthenya wa muthi. Thukuru ibanganitio na ikiro cia national, extra county na sub county, no ni kuratanyo ni gugikorwo na mubangano mweru. Ucaguri wa thukuru cia senior school giki ni kiundu kinambiriria mweri 26 nginyagia wa mweri 15 mweri wa gatandatu, na wamurani naguo ni ugacokereria thutha wa igeranio iriretwo KJSEA kana Kenya Junior School Education Assessment. Giki ni kigeranio kirekwo rita ria mbere na gigekwo mweri wa November. Pathways ni ithatu hena social sciences, hena arts na sports na STEM ni hamwe na mathabu na sciences, na national schools kuratwika iguthomithia pathways ciothe ithatu. National schools ina infrastructure yagereire, no thukuru icio ingi ciothe ithomithagia mathomo ma STEM igacoka igacagura pathway igiri imwe tu. Icio ingi nicio iro kana national school nicio ithomithagia pathways ciothe ithatu. Ndiratengeria tondu mathaa ni makundera. No ngihutia rugano rungi gatheti-ini ino ya Daily Nation. DCJ Deputy Chief Justice Philomena Mwiru niwe na thinekirerio njero ya kurutwo wabici-ini ni undu wa wagi wa mitugo, na kero ni aregenyukire ni kuoya mahinya ma Chief Justice hindi ria acokire gucagura majaji ma guthikiriria cira wa kwamurithio kwa Deputy President Rigathi wa Gachagua. Mwiru kuratwika riwe na thinekirerio yake njero ona gutwika majaji maya mangi matandatu ni mahetwo huhirio cira-ini ungi uria ukoretwo wiho wa kurutururwo kwao, no ni gukoneka ihoya riru ria Mwiru kuratwika ria kwigatithio gwake ni ritwaritwo igoti-ini na rero ni oinire watho wa gigatiba na mitugo yake ndiakinya nire kuringana na mitugo ria tariirio mutaratara-ini wa mitugo na ya ukinyaneru wa majaji ere yacabithitio mwaka wa 2020. Mutwari wa ihoya riri ni mundu uretwo Belinda Egesa na aroiga ati Mwiru abati gukorwo agithie biu angikorwo ndangihota gutaura article 165(4) ya gatiba. Egesa athiite igoti na ihoya riri ni undu wa igoti ria appeal riria riathanite rare koiga ati Mwiru ni ahitirie ni undu wa guthondeka bench ire yacokire kweheria mukana wa kwihitithio kwa Deputy President Kithure Kindiki, na haha niho acokire kwihitithio nikio wabici-ini muthenya wa muthi ni kuonania Kindiki ehitithirio ni undu wa itua ria twitwo ni bench yathondeketwo mugaru wa kiwatho, koguo na kwihitithio gwake ni kundu gutakiagiriire. Bench ino ya Mwiru ino amurire yokire kweheria mukana wa Kindiki kwihitithia uyu ni mukana wa gathikitwo ni igoti kuria
mwena wa Kirogoya Gerekia na Maria megatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ ũcio mĩaigĩrĩ thiru arwaru a HIV Kenya maraĩ na gĩthĩna kĩnene kĩa wagi wa ARVs aingĩkorwo twĩkona makoretwo makĩheo dawa na gĩthimi makaheo dawa iria tirio ũrabatara no nĩ dawa iria ũkũheo nĩgetha andũ arĩa angĩ makĩone dawa koguo maraheo dawa na gũthimĩrwo na hĩndĩ ĩno arwaru maraga dawa nĩ gwacokere kumbũka atĩ dawa cia makĩria ma ciringi bilioni 4 ikoretwo warehouse no dawa ici itinacoka kũnengerwo arwaru itirakinyio kũrĩ arwaru mangĩkorwo magĩcioya atĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia distribution dawa ici iria cikarĩtio oro ũguo nĩ dawa cia kũrigĩrĩria mĩrimũ ya TB arwaru arĩa makoragwo na HIV nĩ makoragwo na thĩna wa TB na dawa cia kũrigĩrĩria ciana cia mũciarano gũkorwo ikinyitwo nĩ HIV hĩndĩ ĩrĩa ciana ici iraciarwo nĩ mũtumia wĩna HIV na dawa ici ngathĩti-inĩ roiga ona imwe ti kũgũra twagũrĩte nĩ dawa ciaheanĩtwo mũbango-inĩ wa ũteithio wa Amerika no igacoka gũikara thito atĩ tondũ tũtirĩ twaheo mbeca cia distribution gũtuĩkaga atĩ mbeca cia distribution nĩ kĩndũ ciringi bilioni 1.2 no rĩu maũndũ maya mothe meho ndeto cia kũrigithia nĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ gũkoretwo gũgĩthondekwo dawa ici cia ARV he kambuni ĩtagwo Universal nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka dawa na dawa arwaru a HIV bũrũri-inĩ wa Kenya mategũciona nĩ kumbũkĩte atĩ dawa ici nĩ kwendia tũrendia na tũgaciendia bũrũri wa Mozambique andũ arĩa angĩ nĩ maragũrĩra andũ ao dawa no bũrũri-inĩ wa Kenya arwaru matirĩ na dawa irathondekerwo Kenya no nĩ iratwara mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ gũkũ dawa cikarĩte oro ũguo atĩ tondũ gũtirĩ na mbeca cia distribution maũndũ make maratario nĩ ngathĩti ĩno na ngathĩti ĩno no ĩratarĩria atĩ nĩ kwarĩ na mũcemanio kũrĩa State House na mũcemanio wabangaga ũrĩa James Orengo egũkorwo akĩamũkwo atigwo arũgamĩte ũrĩ nyiki Orengo nĩ atuĩkĩte mũregani mũnene na nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra thirikari ya mũgayano ĩrĩa ĩtagwo ya broad based na nĩ akoretwo akiuga atĩ mũndũ ndarabatara gũkorwo agĩturĩria thirikari maru kana gĩcigo gĩturĩrie president maru nĩgetha matwarĩrwo maendeleo no Orengo na hĩndĩ ĩyo nĩ kũroneka nĩ andĩkĩte marũa akĩenda mũthabara wa Siaya County ũkorwo gũcemania na president kũrĩa thigira-inĩ wa iregi no nĩ kumbũkĩte atĩ marũa macio ma Orengo nĩ hũrirwo iteke makĩteanĩrio na nja nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake mũkari no ndeto ici nĩ iroiga atĩ nĩ gũkoretwo na mĩcemanio ya ũrĩa Orengo ekwamũkwo nĩ ũndũ wa mũrũgamo ũyũ wake mũkari wa gũkĩrĩra thirikari ĩno ĩtagwo ya broad based macio na mangĩ maingĩ nĩmo megathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ megathĩti ũmũthĩ haya ngĩũka no gũthiĩ na mbere na